Dola milioni 20 ciacenjanio na mbeca cia guku bũrũri-inĩ igatemera ciringi bilioni 2 nicio ihithukitio ihithĩtwo safe-inĩ ya mũndũ kĩũmbe bengi-inĩ ya Barclays ruhonge-ini rwa Queensway barabara-inĩ ya Mamangina guku Nairobi. Ndereti ya kana nĩ cia mathara ikigayũkania a Kenya. Thank you very much. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bengi ya Barclays ĩroiga atĩ mũndũ wĩna akaunti na bengi ĩno rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ ahithũkĩirwo nĩ Maabithaa rũhonge rwa Flying Squad na itanya rĩa kwenda kũmenya kĩrĩa akoretwo akĩiga safe-inĩ yake. Ndũmĩrĩri ya bengi ĩno yongereire atĩ nĩ iranyitanĩra na Maabithaa borithi ũthuthuria-inĩ ũyũ. Barclays can confirm that police have taken the customer into custody for further questioning. The customer had concealed fake currency in his personal safe deposit box against the bank's rules and regulations. Ekwĩrwo atatu nĩo maikitio ngono erĩ marĩ a Kenya arĩa matwarĩte Maabithaa borithi nginya safe-inĩ na kũmateithĩrĩria kuona mbeca ici, na rĩu merungu rwa ũgitĩri mũnene magĩteithĩrĩria na ũthuthuria makĩria wa kĩrĩa Maabithaa borithi maroiga atĩ nĩ rũrenda rwa ũcabithia wa mbeca cia mathara rũrĩa rũrahutia Maabithaa nene thirikari-inĩ na honge-inĩ itiganĩte. Barclays Bank in the usual course of business offers safe deposit boxes. The contents of safe deposit boxes are not part of the bank's deposits and are only known to the client. Kuhithukio kwa mbeca ici gũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa bilioni 32 cia mathara na thahabu ya maheni kuhithukio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Ruiru igikuruhanio na andũ arĩa makinyĩtio igoti-inĩ na thitango cia kũhũthĩra rĩtwa rĩa President Uhuru Kenyatta gũkungia andũ wara na kũmetia mahaki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.